Nĩ arutwo a kuma mĩaka 6 nginyagia mĩaka 17 makiamũkĩra mathomo makĩria ma STEM arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnora meciria mao o rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Anne Gathura, mũtabania wa mathomo maya, augĩte mũgarũ na hau kabere mwana wa kairĩtu nĩ arahĩmbĩria mathomo ma STEM, ũndũ ũrĩa ũkũmũteithĩrĩria harĩ mawĩra marĩa matanyagwo gũkorwo nĩ ma arũme. Jinsi watu wamekuwa wakisema science, technology, mathematics is for the boys and not for the girls. I think we have seen a whole difference hapa kwenye STEM camp. One key thing is to encourage even the girls to serve as role models. We have seen a huge number of facilitators who are ladies, and that helps to show the ladies that it is possible and they can do it. And during our sessions, wasichana ndio ambao niko naona wako very active when we are doing the experiments, collecting the materials, wako very vocal even to share and to showcase that work. Jennifer Kimani, mũrutani wa mutaratara ũyũ, akĩũria Ministry ya Gĩthomo kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani harĩ kũgacĩrithia mathomo ma CBE makĩria mathukuru-inĩ ma mũingĩ. O akiuga mathomo maya ma STEM nĩ mabatie kũrutwo irathi-inĩ nĩguo arutwo magakenerera rĩrĩa maramũkĩra ũgĩ ũyũ. Wito wangu ni kwa Ministry of Education to work with partners ambao wanaweza wasaidia kuimplement the different aspect of CBE. So in this case for us with mathematics, we're trying it to make it more fun, more practical, trying to combine the classroom as well as outside. So they can bring in different partners who have different skills, knowledge, they have resources as well, who can help to implement the CBE, especially the science courses. Milka Wanjiru, mũciari ũrĩa ũrehete mwana wake mathomo-inĩ maya ma CBE, akiuga mũtaratara ũyũ wa CBE nĩ ngũrani na ũrĩa warĩho hau kabere, kuona nĩ ũrahe arutwo mweke wa kũhũthĩra meciria mao. Nĩ ngeneire mũno nĩ ihinda rĩrĩa mwana wakwa akoretwo gũkũ. One thing nĩ akoretwo occupied na ngona ena interest mũno onoka mũciĩ. Nĩ arahota kuonania ũrĩa mathomete hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ. Kwoguo nĩ ndĩracokia ngatho mũno na nĩ ndĩrarecommendera mũciari ũngĩ o wothe next time akaigua kwĩna program teno anywhere akarehe mwana wake. It's not a waste of time. Recho Gathura akĩũria aciari gũteithĩrĩria ciana ciao harĩ tabarĩra iria maratabania mathomo-inĩ maya ma CBE, ũndũ ũrĩa ũgũteithia makĩria harĩ kũgacĩrithia ngwatanĩro yao na ciana ici. We like Aunt's Math Club na tunasema iendelee ikue, ni kwa sababu amechange maisha ya watoto wengi. Kuna hata watoto wenye walikuwa wapendi maths, but vile alistart hii program hata wamependa, na wengine hata wametoa testimonies vile wamepita na right now they are doing well. Na kuona arutwo magũkorwo mũciĩ kwa ihinda iraya, aciari makĩũrio gwethera ciana ciao mĩeke ĩrĩa ingĩmateithia gwĩthemana na meciria na icera rĩũru. Na kwa vile wazazi tunajua watoto wamefunga kwa kipindi kirefu this whole November and December, and that is why tuliona tukuje na solution through this fun STEM camp tuweze kuwasaidia kutumia hii muda vizuri. Kama wanapokuja asubuhi, they do different activities and we are trying to engage them so that even as they go back to school, they still have that energy. They are also very innovative and also they have learned practical skills that can carry them in school and even as they grow to become older children. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo bunge kĩa Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.